Athaki a golf kuma Murang'a nĩ ahotania mbitika cia muthako wa golf, mbitika iria ciratirihirwo kĩharo-inĩ gĩa Thika Greens muthia wa kiumia. Mbitika ici iria cirarehete hamwe makiria ma athaki 2,000 kuma kaunti cia Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Rondu mwe na Meru. Muoroto wacio munene nĩ gũtambia muthako ũyũ kaunti-inĩ citiganĩte. Realize actually you can earn money by having a beautiful golf course, and you call in people from Nairobi, people from Nyandarua. We are even going to have people from Kisumu, and all 47 counties, they are going to come and play their golf here. Encourage our youth to get involved in the sport. Nyeri County, we have actually produced some very serious golfers in Kenya. Kenyans are talented in sports, and like you've seen worldwide that people can earn a living from sports. We are very good in athletics, so we need to create opportunities for young people to learn golf. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩa Thika Greens, mbitika ici ningĩ cirĩ na muoroto mũnene wa gũkũria ũgendi wa thĩinĩ, kuona nĩ megũkorwo magĩkuruhania kaunti ciothe bũrũri-inĩ. No ngĩrora no thiũrũrũke wone kaunti nyingĩ ina iwanja njega mũno cia golf course. Na Kenya nĩ twĩrĩtwo nĩ international golf tourism bodies that twĩ destination ĩngĩhota kũrehe athaki golf mũno. Na tourists arĩa mathakaga golf nĩ matũmagĩra mbeca mũno nginya gũkĩra tourists arĩa angĩ. Koguo iwanja ici nyingĩ twĩ nacio rĩ, nĩkĩ tutangĩciĩtũmĩra tũhote kũrehe athaki a golf nigetha magĩe golf. Koguo turenda kũrora tuone andũ nĩkĩ kĩngĩrehe, nĩ kaũndũ karĩkũ kau kamwe kangĩrehe counties hamwe. Ona akorwo tũkwambĩrĩria na andũ arĩa a igũrũ, tũgũthiĩ tũgĩikũrũka nginya gakinyĩrĩra mũndũ ũrĩa, nigetha golf ithako nĩ kila mũtu mũndũ ũngĩhota kũgũthaka mũbira. Kũngĩ nakuo kĩrabu kĩa Mount Kenya United mathĩna makĩo no marathiĩ na mbere na kuongerereka, kuona kwa rita rĩngĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũharũrũkio ngathĩ ligi nene ya KPL. Kocha Rondu mwe na athaki makoretwo makimenererio ũrũgamĩrĩri mũru wa kĩrabu gĩkĩ, makiuga matirĩ na mĩaki ya gũkorwo magĩthaka ngucanio ro na ĩmwe. Look, we have a problem with money, we have a problem with management, we have problems with everything, The problems is all over me, and I don't know where to start, who to talk to, who to avoid, who to get close to. I really don't know who's good, who's not good anymore.